Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na wĩigue wĩ mũnyite ũgeni biũ biũ. Muini wa nyĩmbo cia mũgithi twendete Tonny nĩ acia ndeto cia kĩũndũ gĩa kĩeha kĩrakorirwo gĩkĩmũtũnga. Tonny acia ndeto ici thutha wa macambĩki na followers ake gũkorwo matakũmuona nenda-inĩ gwa kahinda thutha wa gũkorwo agĩethwo nĩ macambĩki mũno. Tonny nĩ agĩkorwo agĩtarĩria kĩrĩa gĩthiĩte na mbere. Tonny arauga kũrĩ na kĩmaramari kĩrendaga kũmũnyamaria na kĩrakorwo gĩkĩhota kũmũnyamaria tondũ nĩ kĩrahurunjire page ciake ciothe cia nenda cia ũkinyanĩria, makĩria mwena wa Facebook. Macambĩki a Tonny nĩ marakoretwo makĩũrania kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, kuona oro rĩmwe mũini ũcio wa nyĩmbo cia mũgithi ndanakorwo akĩonekana social media, akiuga atĩ page ciake cia Facebook nĩ irakorirwo ikĩiywo nĩ imaramari irakorirwo ikĩmũhack, na hau niho macambĩki marakorirwo magĩtiga kũmuona. Through macambĩki ake nĩ orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩra gũ-subscribe kũrĩ this new page Tonny official ĩrĩa akorwo agĩ-create thutha wa page yake gũgĩkorwo ĩkĩhakwo nĩ page ĩrarĩ na makĩria ma 300k followers, na koguo nĩ arapostaga wĩra mũingĩ wake hau, na agĩkorwo akĩra arĩa othe marakĩmũrũmagĩrĩra in that page or his fans or his followers metĩkĩra gũkorwo makĩmũrũmĩrĩra through page ĩno njerũ ya Tonny official akĩhingũrĩte. Na nĩ ũkuona andũ maigana ũna nĩ makorwo magĩshare ndeto ici kũhĩtũkĩra their social media pages thutha wa Tonny gũgĩkorwo akĩnyamario nĩ imaramari iria irakorirwo ikĩhaka Facebook page yake, na marakorwo makĩnina page ĩyo. No Tonny arauga he has created another page Tonny official, na akorwo agĩikia ihoya kũrĩ followers ake na macambĩki arĩa magĩkenagĩra ũini wake makorwo magĩfollow that page nĩguo akamanengereria ndeto ciothe. Ĩtĩkĩra tu gũ-subscribe na gũ-turn on your notification bell nĩguo tũkaranagĩria hingo ciothe. Tũcemanie in our next video.